Nimuvango wa kuhe mathukuru ma muthingi uthio mweru niguo kumaheriri wa mathomo na utheru. Makiria ma mathukuru 60 magicigo kia ubunge gia Kiharu nimo mubunge wa kuodi ndinyirwambite kuheriri mweru kuria irathi imwe ciikiritwo nginya tiles guku akirongoreria guthondeka mathukuru 200. Kigina kia milioni 40 gigitanywo gutumika niguo gukinyaniria mutaratara uyu. Nilipata madarasa yakiwa katika hali mbaya sana. Hayakuwa na floor, hayakuwa na plaster na yalikuwa mabaya because hata mtoto angepata accident kutokana na hapo. Mamwe mama thukuru maria magunikite na muvanga uyu ni mucungusha kabirwa na kongo ini primary schools. Aciari matitigitwo na thutha hari kwirahira ugaruruku uyu uria morotete ni ukurehe maumirira mega ma githomo. Hindi iyo ya tene ni kwari kuritu muno tondu irathi ni tuge ona mwana ni magira dirisha-ini agathi na hauja no muthe ni turingiririo ciana citu itigakorwo ona mwana uria utari mwathiki ni akura. Na waria marikitie mathomo na gukorwo makiruta mawira kundu na kundu ni mahoetwo macokie makinya na mucii na gutema itemi mathukuru-ini maria mathomagira. Ngirivotera Kameme TV kuma thukuru-ini wa muthingi wa Kambirwa Kiharu County ya Murang'a ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.